ndege ndege kinyaga ho mwana gatwetaga ndugu harĩ rũya aracauri tare ngaru ya Julia yani ndugu harĩ rũya nĩ kũhonoka nginya kwaria ndangĩaririe na hinya onaga kwaria na hinya nĩ mehia ona gũkinya thĩ akinya rĩkinyagwo kahora na thiĩ gĩte moko ũguo mbere nĩ gũthinga tabanga ona gĩkũgeithie geithĩka coconut mwathani agocio no honokete ũcio no akoni thirikari na no ndĩrathiĩ matu-inĩ tũkĩmwĩta ndugu harĩ rũya acokire kũra gwitũ ekĩrĩte irĩtu atano ihu. Oh my gosh. Le pasta le te kagia gatonye muno. Gũtanga nake. Nĩguo kwanja kĩngĩ-inĩ njĩraga na nĩnyona nĩguo. Arĩ kĩngĩ mũndũ ũcio. Aca ndakora kĩngĩ-inĩ njĩraga kaũndũ. Okay. Na nĩ njĩraga gũtirĩ andũ a Dangerous tanake mahũraga piano. Kanitha. Na kũnora tũhiũ. Akona tũhiũ nĩ. No ria hiũragia njoero. Hiũragia ndũgu. Nĩ kaitu karĩ hakuhĩ gatũmĩte nyende gũtuĩka kĩrĩa. Hakuhĩ nduĩke Jehova Witness. Jehova Witness. Tondũ nĩgoka kũhunjia mũciĩ. No thĩna mokaga na mũtumia mũkũrũ. Ndakeraga atĩrĩrĩ ndũmwĩhithe ũke ũhunjĩrie wika. Mbage na ũgĩ wa Ngai. Matithiaga mũndũ wika. Reke njuge no kiugo kĩa Ngai andũ matiatũmagwo mũndũ we wiki nĩ ũndũ wa andũ tagatonye. Nĩ ũndũ wa kũhũrwo. Predators. Ndendete mahe tũbuku tũu getagwo tũbuku getagwo Witness kana Awake. Ndakona sasa viditio na tofisa tofisa tuthaka muno na Paradise topolito hana goho ga Paradise ugatonyo na me Paradise na kairi ona ngato wanyina rwĩmbo rwĩtagwo Just Another Day for You and Me in Paradise ai ndakeraga ũkahunjĩrie wĩika nĩkĩ kĩo taigua mena mũtumia ndakera mũtumia nĩ aragiria kiugo kĩingĩre ona ahĩka kiugo nerakoria kiugo magĩcoka makĩonanga rĩu hana ũguo nĩ matigire ndiũĩ kana nĩ makĩhunjia no mahunjagia no gũkorwo mahunjagia anyway gĩtũcoke ciũria-inĩ no tũtanacoka ciũria-inĩ iria twĩra cio maũndũ merĩ na wa mbere nĩ coconut gũtwĩra ũrĩa thoko ĩikaire. Yes, na nĩ hingũrirwo rũcinĩ tene. Actually niĩ ndĩrenda kweria mũrĩmi wothe wa ngũkũ harĩa nĩ ũbataraga ũtheri mũingĩ, koguo nĩ ũbataraga thitima icio nĩ ngirobu nyingĩ, especially okorwo nĩ wĩna tũcui ndũingĩre haha tũkwenderie solar na thogora waku wa kwĩyugĩra. Na no nyitani ugayanie ciugo wige ng'ombe hau tukwenderie ng'ombe ya grading ng'ombe wiyugire thogora waku ona to ukiuge nginya gathumu kau gathie mugunda urime so leo tukwenderia itangi ya 10,000 lita 10,000 utamburukie miberethi igire mugunda urime indo icio ciothe guciona haria thoko wahinya *420# na indo nyingĩ cia nyumba voucher rent holiday indo nĩ nyingĩ mũno ũrahinya *420# ukegũrĩra kĩndũ na bei yaku ngũgĩte koiga nĩ tũrendia thumu na thoko ĩno no tũigĩre tondũ anyway tũrĩ o hau Uniters nĩ home na Uniters nĩ your trusted financial home. Angĩkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa gĩthirikari kwĩna ndeto njega mũno yumĩte kũrĩa kwa Uniters Sacco nĩ marakũhe check off loan ũgacoka ukaheo mũbacĩrĩre mwega nĩgetha ũrĩhe rũni rwaku kahora wĩna thayũ wa meciria manakwe nginyagia mĩaka 12 koguo aka nĩ kaũndũ kega atĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩre rũni wĩ mwandĩkwo wa thirikari ũcoke ũrĩhe o kahora. Check off loan nĩ kuga ndũrabatara logbook, ndũrabatara guarantor, ndũrabatara title, pay slip yaku tu o ĩyo noyo ĩiganĩte gũkorwo we nĩ ũkinyanĩire kũheo rũni. Tũcokererie na ciũria na tũcokererie na kĩũria gĩkĩ Pastor Jane, karibu tena. Tũgũcokeria na kĩũria gĩkĩ Pastor Jane, wĩ mwega mũno. Tene my wife nĩ akenagio nĩ niĩ agathekaga jokes twakwa twathiĩ out twahehanagĩrĩra matũ-inĩ ta andũ maradate rĩa mbere, ona irio nĩ twekĩraga thani ĩmwe tũkarĩanĩra nĩ wendo, tũkabanga maũndũ maitũ, maũndũ mothe makoragwo me mega, no nĩ acenjirie kĩndũ ta mĩeri 8 rĩu niho acenjeirie, ndathekaga ndakaragwo interested na ũrĩa ndĩroiga, ona akiuma wĩra nĩ wonaga aroime mũcerere, ona akĩingĩra nyũmba nĩ ta araingĩra njera. Tene ndaceragĩrwo kaga tene, ndĩmũkuhagĩrĩria karũga ngarigwo nĩ kĩĩ gwathire. Niĩ ndicenjetie, thimũ ona ndikĩrĩ password o ũrĩa yatũire noguo, njĩkaga o marĩa ndekaga, nginya ngamũria sweetheart what happened,
ndingiuga he anja ya kiuria giki aheaga ona tene twathiaga wira hamwe riu kabokire tene athie mbere yakwa kana ona ni mathaa ni maringana atigwo na thutha niki aroria niki gwathire na ni akimwitete akamwita nginya sweetheart akamuria niki gwathire no mutumia ndaroneka akiuga undu yes ingio maundu ni maingi Bwana Gatonye maria tungimenya mangi tutangimenya tondu ni ngoro ya mundu ona no ta email ku ni yui kamutito ni ta kamutito ingiuga atiriri wa mbere ri mutumia uyu ri aya gukorwo hihi ni agususpectire na mundu no menye mutumia ngisuspect mundu na mundu kana one dalili tondu muthuri gukorwo generally ni mundu eno ito public display of affection PDA ni andu akinyo na mathia makigeithagia andu makimanyitaga cienda kikiri gukorwo hihi he undu onire akiinterpret wanyita okay tondu muno kiu nikio kininaga atumia na kona na ndekuga tondu rimwe mona atire maundu meri ndakuria ni ugukana kana ndakuria ri ndire na foundation njiganu number 2 kwaria ma muthuri na make kwa gukohi he mundu wa mwirire undu agiciria muthuri wake ndakoretwo faithful to maundu maninaga wendo Bwana Gatonye ta kiguo kia mai gioka kia huruta hua number 3 kwa guko mutumio hake mundu ngi uramukenia ndikio ndaiga atiriri ni no gature na njira ciothe kwa guko hihi ni akionire mundu uramukenia na kuga nere na mundu uramukenia ti kuga ati mena wendo hi attention yake ko he handu ithiete maundu ni mau matatu Bwana Gatonye tondu mundu agikorwo ni mwathiaga hamwe nginya wira ndarenda ri ona ndarenda gukuona ri ona ndari na bata waku ndari na wira waku ri maundu ni mau matatu merina na mutumia no aikare na undu ati ni ndagwicirira ndi ndakuria ona miaka aturi ogwa kirite athimbite na ndarakuria ona miaka mutumia ngimenya ati ona ndakuria gutiri kundu tugutwarana na ndeto eno ri ni mundu uyu ndakiona mari very open then suddenly mutumia ni uwi muthuri atuhe definition ya mwena wake tutinaigua mwena wa mutumia na ni ndigaiga uguo mutumia ekite ni wega no ndiraiga atiri ni kuona Bwana Gatonye atumia mangiona ndakuria gutire kundu no ugukana tuguthiuruka gicako kimwe mundu ni akiraga na agatigana nawe okay na ngoro gathama either ngoro yake githama kana keikaria akiweke ndiende number 2 guko mutumio hihi ni onete mundu ungi umuhete attention na wendo haya tareke na tweherie riri tukioeka hari icio ithatu ri tweka ria kahutha huthu tuge ona ni ara suspect ka undu he ka undu ecirageria na ndari akuria mieri ni 8 kiuria yakwa ni giki ni tuge ona he undu weciria mieri ni 8 nyumba ni yagire heho ikigagaya ni undu wothe wi hakiri-ini ciaku na ndiui na ndonjiraga riu ni undu uragia njera muthuri to yagire gwika atia to ringi muthuri ni aratuthikiriria wagire gwika atia angikorwo mundu ihuriirie kiundu mutwe wake agikira samari mutwe wake agicoka agika judgment mutwe-ini wake judgment ni guguturia njera-ini ya wendo yes na kaba mundu akurie witetere uyu okire agigucirithia ngoro-ini yake na agitua ci agigutwira ngoro-ini yake na akiuga wohwo kana akiuga witwo utoraga ucuritio akuonaga akona wikamite utoraga ucuritio ngingo-ini riu ri ona ndona ndanakuhe chance ugwika atia riu tondu riu ringi muthuri uyu ri aratuthikiriria njera ino hau niho hakona kindu gitagwo third party third party Bwana Gatonye ri haria we kana inyue ri mwari muri nikio gukoragwo na andu mithemba itatu either muthi kwi mundu tamuita counselor na tondu enwe muthuri ri ndukaneta ekumuthe umwire rucio oya leave turathi gwa counselor no wanyita ucio ri ni hota kuguta kiria kiriku ki ngoro number 2
gutiega nyumba kumi mundu higireire undu na hihi mundu takire na kanua kanene no mumuone. Number 3 no muthi kwa ndungata ya Ngai kurehi mugithoma kanitha no kuguthe thiku ici rimwe andu ni metigira tondu riri na tiothe mundu ona ndahota kwaria cikahunjio nanie kana hihi andu aya ari manjie gukua na njira getara rio kaingi advice ga andu atiriri aikomu na mundu mutrustite ona kanitha yo no it's very good on a pastor na mundu akihondete ona kiagakia no engikinya hau ni matie kweria mareri muthuri nethe kindu ito third party twihoke third party ni egukiaria third party ni maragia akia gukiaria riu third party ni maragia tondu riri hindi no na he mundu ku interpret kiria kingoro Okay, sawa ndetekania na no juria tumia riu are no dineiga ni areka wega kana thuri nduire mundu agwethi umurie niki murenaga na ngania horo cio mume hau niguo na ngetikira na tondu anaikara thina maundu ta maya bwana gatonyeri amwe maigaga na ndorie muthuri wakwa na noiguo na mwega uguo atuika violent ukona ni ekwanjia gukuruma kana ni atuika mundu akurakara kana ni ekate aingi metigira kana manogari kaingi andu makira ni kunoga kana gwitigira ni maundu meri na dinaiga uguo niguo kuri ngoro yake ni uyu no speculation twina cia the probability we no mathire ku third party niguo ahote kuiturwa no thina ni ati agikone ndogo yaja enayo ndarikiuga aneka menyeka thigwe cancel thomige counseling imenyeka go bona gatori haya tugathi na mbere na ciuria eno ni mitambo ya Kameme FM murimi burani ni haha na ni ufatie ni gwibanga mbura eno ndiguikara ihinda inene ingika atia niguo hote kugetha wega kimera giki ambĩrĩria na kuhanda mbegu cia Western Seed gura kilo 6 cia mbembe cia Western Seed na wigwatire kilo 4 cia Western Seed NPK starter fertilizer free wagura 10 kg pack ukaheo muhuko wa 10 kg free iyo ni deal kali wenda kugetha na ihenya handa haraka WH101 wenda magetha maigi handa haraka WH301 riria wenda mbembe ciina cama na magetha maigi handa Aminika WH403 kana WH505 o murimi ni murumbuye cerera agro dealer agrovet tupande shop KFA branch ona kana Western Seed point of sale NCPB Ebu hora 0705 505 505 Airtel Money ni huthitie thogora wa transaction ihuthitie nginya na gicunji kia 50 kihuru riria ukuhuthira Airtel Money kuriha bills kana gutuma mbeca uracokerio 50% direct account-ini yaku ya Airtel Money kumenya maigi megi Airtel Money ni umobiririo nginya wa gatano tukera hukana gatunywa mbugwa na coconut mitambo-ini ya Kameme kayuka muigi ndurafatara gwika transfer nyingi gukira iria ciikagwo KCB ni huthitie maundu uri na KCB no uhote kurihira motungata matiganite ta KRA taxes ona wika payments ya KPLC kumenya maigi megi KCB ni tukiara hukana gatonye wa mbugwa na coconut mitambo-ini ya Kameme kayuka muigi nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 34 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank family business ĩrĩ bata na twarĩrĩa ĩrarehe faida tu oro mũthenya matua maingĩ megie wĩigithia na kwandarũka nĩ macenjagia na kũnenera legacy ya family Stanbic Bank nĩwe mũruna ũrĩa ũrabatara nĩguo gũtherema kuhota gũbanga maũndũ megie succession kũmenyerera family legacy ũrũgamĩrĩri mwega ũkũria na kwandandũra biacara kũgĩa capital kũnyitanĩra na gũtherema cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerere website www.stanbicbank.co.ke/family owned business Stanbic Bank where family means business. Katucokererie ciuria-ini iria twi nacio no ririkane gukorwo ukiingira thiini wa thoko na waingira thoko-ini ni ukugura kiria ukwenda na ina indo njega muno indo cia magegania no ugure nduthi no ugure mattress no ugure uriri no ugure iti no ugure thimu no ugure TV ura hinya *420# o ringi *420# tugucokereria makiuria giki Pastor Geithika mutumia wa my own brother ena ndogo ya nja nĩ tuongakira niĩ ndikwenda kũhũrithania andũ na ndikwenda kũingĩrĩra andũ me wendo-inĩ mahota gũkanacoka no moigene nĩ ndathũkagia mũciĩ wao no rĩu rĩ hĩndĩ ĩngĩ Saturday kĩroko rĩngĩtwo handũ mũcemanio
twari atatu na twetirwo nĩ mũndũ ũrarũgama gĩtĩ na atwĩtire handũ hemba ona ndathire ndĩ mũng'ũrĩku ngoria atĩrĩrĩ ũyũ aratwĩta mũcemanio wa mbaa rũcinĩ thaa ĩmwe Saturday na tondũ nĩ akĩrutaga kĩndũ rĩ ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ ngĩtia cai ngĩikara handũ ndonaga nja gĩcicio-inĩ na funny enough gĩcicio-inĩ gĩkĩ ndonaga mũrango wa rumu twĩ mũcemanio-inĩ rĩ o rĩrĩ ndaikia ritho nja rĩ ũyũ mũtumia wa my brother makiuma rumu na mũndũrũme thaa 2 cia rũcinĩ ona ngĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kũrara kana nĩ kũroka ndamonire makiuma na nginya magĩũka kũingĩra ngari-inĩ ya mũndũrũme ũcio mita 5 kuma harĩa ndarĩ no aigua he gĩcicio matianyonire ndarĩkirie mũcemanio kĩndũ thaa 4 ngĩhũrĩra my brother ngĩigua Uganda andĩkĩtwo nĩ kambuni ya wendia wa thimiti na nĩ agĩthiangaga ona ndiamwendire ũndũ no ngĩmenya kumbe andũ nĩ gũkĩraraĩ tondũ ndakĩrĩ kuo thĩna ona ti ũcio mũndũrũme ũrĩa marĩ nake nĩ ndĩmũĩ nĩ kĩhato gĩa biũ akomaga na kĩndũ gĩothe kĩrathiĩ gũkũ gwitũ etigĩrĩtwo biũ ona nĩ wĩiguaga mĩhuhu ya maũndũ mangĩ maritũ no nĩ arĩ mbeca nyingĩ na eragwo nĩ mũhothi anga nĩkĩo akĩendetwo njĩke atĩa na ũhoro ũcio rĩu nĩrĩgĩte ndikũingĩrĩra na ngoiga ndigũthũkia mĩciĩ yene no rĩu niĩ nĩ ndamona na ritho rĩakwa na ndamona na kĩhato gĩa itũũra bona gatonye ndingĩenda niĩ mũndũ witũ nyone agĩthiĩ irima-inĩ ndĩmwĩroreire tondũ mũtumia angĩthiĩ arogote mĩrimũ na kũu rĩ githĩ ndikaigaga nĩ ndoĩ ingĩthiĩ njoe details wega cia mũkawa ũcio nĩ ũthi wario na andũ a marĩhagia ũngĩmwarĩriaga nĩ egũkũhe details ciothe na nĩ arĩ gũkũthaa cigana ũkwenda evidence tu ucoke wambe wĩte your sister in law ũmwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndakuonire Saturday na mwari na ng'ania na tondũ ndeto ĩno ndigenda ĩkinyĩre my brother rĩ abotige mĩtugo ĩyo kwaga ũguo niĩ nĩ ngamwĩra tondũ ndĩ mũira wanyita ndĩ mũira mwari na ng'ania Saturday na ona Reja nĩ ũĩ koguo rĩ ũguo nĩguo ingĩamba ndĩmwĩre ingĩamba gũthi kũrĩ we na ndĩmwĩre ndeto ĩno yakĩra haha rĩ niĩ nĩ ngwĩra my brother tondũ rĩmwe ona nĩ kaba rĩrĩ bona gatonye niĩ ndingĩenda kuona mũndũ agĩkĩũra ona harĩ ũkiuga atĩ nĩ kaba nduĩkage atĩrĩrĩ ndĩ on the wrong nĩ ũndũ wa gwĩka wega angĩrega rĩ kana agũge rĩ ingĩra my brother ndĩmwĩre mũthenya mũna rĩ ndonire ng'ania nĩ kũngĩkinya andũ gatuĩka atĩ ciganwo ombo nĩ CCTV cikaruta wĩra angĩkorwo nĩ mũkawa mĩkawa mĩingĩ nĩ ĩgitagĩra clients ayo ti rumu ona ndũngĩonio CCTV makĩingĩra kana makiuma kũngĩakinya ũhoro nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ rĩ tondũ rĩu assume the worst nĩ magũthitaka nĩ kwenda kũgũithia kĩhiko rĩ ũira waku nĩ ũcio na maitho maku kũngĩakinya ũndega my brother ingĩona ndagũtiga ingĩmwĩta ndĩmũreke ngũre the truth mũthenya mũna gwathiro and I hope he mũndũ ngĩwerire ũrĩa nĩ ng'ania tondũ horo othe nĩ endaga mũira no ngari gatagatĩ ka mũcemanio ndikĩũĩ kana nĩamerire ndiũkamerire ngoja achana na meeting kwanza ũrĩa nĩ my sis na thikũ ici kwĩna kinya tũthimũ I know na rĩu rĩ tũtigũtuĩra andũ makiuma mĩkawa tondũ nawe taguo ũngĩonirwo na ũcio rĩ thĩna nĩ atĩ no wonire makiuma rumu ĩyo nĩ makiuma rumu tondũ andũ thikũ ici gũthi mĩkawa rĩ atuĩkire meeting place ĩyo ndingĩkira nayo ona ndingĩgĩkira ona gũtingĩtuka itetete mũtumia ũcio in fact ona ngĩamũrĩire thimũ arĩ o hau arĩ mĩcemanio gatagatĩ ingĩamba kuma ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmũrie mwega wĩkũĩ nĩ ngwenda twarie ũkiuma no tondũ ndekire ũguo rĩ nĩ amũhũrĩre thimũ amwĩte ũmwĩre I saw you na tũtira negotiate njĩra nĩkĩ kĩatũma ũthiĩ ona ndingĩkararia tondũ rĩu haha nĩ handũ nĩ balancing tondũ wahota gũkira mũndũ wanyu agĩthinĩkane rĩu rĩ tũkĩaciumĩte mũtumia mũndũ ũraiga nĩ erangĩtwo no atuĩte nĩ egũkira rĩ rĩu tũgagĩtua thĩna ũrĩa arenda kũgirĩrĩria
ndui urata kuga ni urenda kugiriria thina tocio wa mirimu na to mutumia ni agicera ceraga thina okorwo ni wakinyire mucie tene na ingimwira mbethi agaceko ingithi nake ingimwira huyo na my brother tano karita twame tuthi gaceko ni bona gatonyere kenjugi atiri thiku ici kwina waganu moru muno na brother yake ni amutrustite no nake Ngai akigitire brother yake no mutumia uyu ndagakirirwo sure mwire kavomeno no hata kuhonokia muoyo haya tugithie na mbere na SMS iria twi nacio na ndeto njega iria roima kuria kwa United Sacco, your trusted financial home, ni ati muruti wira wa thirikari no ukorwo ukinengererio ngombo iria itagwo ya check of loan, na ruru ni runi uranengererio ukacoka ukariha na miaka 12. Gaka ni kaundu kega muno tondu no wike maundu maku mothe. Ucio ni undu wa mbere. Wa kere ni mari na buy off ni wina runi kundu kungi na no wende runi ruru rwa kundu kungi utigane na kungi mwambaniririe na mitaratara mieru na mutwarane na Unitas magathi magakurihira runi kuu kungi wina ruo mwacoka mukagitwarana ona magaicoka makahuthia ndeto tondu hindi o meka buy off matirakurihia marihimetagwo ma appraisal fees na ndungi mwega ni ati runi rwaku processing rura tukio thutha wa mathaa 48 check off ni kuga o payslip no yo tu urabatara gutire kindu kingi urabatara tugucokereria na kiuria giki ni ndari na besha na uyu ni oi ni ndari na besha na kejina ina kihinda-ini oroke uri ari thibitari tondu cancer ni amutindikite muno riu akejitia besha endaga 100,000 ngimwera ndingimune no ndimuneire 10,000 tondu he undu ndendaga gwika na besha ici na ici ni besha bangeire hakuhi mwaka mugima tondu ni gikundi tuthiaga giatumia akiuga 10,000 itingimuteithia gitigane nacio na ni ngimuria atiriri kwanyu ri muri mugwanja mungeruta o mundu ona icio ta ici ndirakune 10,000 mwagikinyia besha icio akijira atiriri ngegwitia ni ngui ni ndi brothers na sisters kugutigana na ndeto tugitigana uguo after 3 days nyina agikua nyona ndajirire ni kumenya ndamenyire ni tondu ndajaragiria ona mivango ya mathiko ndajiraga kirene kiu kia mathiko araraga giteini na ndageria kumukuhiriria ndagienda muthenya wa mathiko okirire agithie no mwana oire magithie nake mathiko-ini ndekunjariria ona mathiko mathira ndanjariirie hindi ngie giteini ngeigua kirira nduma-ini ndathie kumurora oimire agithie na kuhunja agicoka guka rucine muigu aikaranga ni kurora arwarire githuri netire brother yake kumutwara thibitari ndi hau ndanginjira ni 3 weeks ndari anjariria na ndathiite wira nie no tumaundu ndirona akiandika kabuku-ini ataratiga kweri pastors nevatie gukuithio blame ni undu wa gikuo gia cancer no anyita nguga atiri bona gatonya he mirimu imwe vataraga besha na Ngai ni otuaga mwisho wa mundu no anyita no na homa yana nyita ndona na ndu ni mahonaga mariria no kaigua ni atwara ungi koguo ingiuga tutingitua ati cancer no muhake kwe mundu ti andu othe kuaga no ingiuga atiriri ni ndreike iratu cia mundu mutumia uyu ni mutumia wetagio bia yes ndeke iratu ni cia mutumia bona gatonyo no vangirio kavangari 10,000 giateithitie muno ni ngiamwirite reke ngone ona kana ni 60 kana 50 njiro ri urenda hote gugutindikira na hindi ria mwiria cereke cikare nake agikara nacio ri agiamumire tutiri undu tugateithia to ni gwekekire agiathire na thibitari athie na 10,000 kana 20 kana 30 tondu reke ngure muoyo wa mundu bona gatonye uma kuraihu na nducoka ndu reverse sure na kugona Ngai no amuoire ri muthuri ndangigua guilt uri araigua muthuri uwe naguo tondu ona atiriri hihi ndawe ria mami ria heo tukiaga mbia ri mbia ciario nyumba ino yakwa na Ngai ati ona mutumia ri na raiti yake tondu akina maundu evangite no handu hakinyaga yo gatamburukie guoko keurie ko ni mamu wao angiakite ate
nenge akanjite maundu mau true no true ndreciria gumeciria ma muthuri uyu ko ni mamu wao ri maundu mu avangite matingiari ho na ona mutumia ngwiciria wagirwo na riu ni kwamba yes muthuri akiri ona haria agikinyire boundary makirie no na ewe kuwe tondu riri no ngiathite thibitari urute gicunje kiria giakirutagwo ni aria ngikwe ni ndarengiri ciakwa twendi muthuri ona he kiundu eka mathiko wake agire guthinike na ni kyo kwao ni athire no athire wiki no anoiga muthuri ndamwirire undu ona ndamwaragiria okiria kia mwana magithie uyu nake agitwara ona me mathiko ni ndamwaragiria ukumuhe time kinya hone tondu muthuri uru agagwa bata kuna menya muthuri na nyina mwana na nyina mwana wa kahinda nyina ndugu ya njiri atana kumenya ndugu ya njiri atana kumenya ti othe igikio me close na manyina ai no to uraigua kiwa ni njwitwe mugwanja ni kuga ko hinu uragwo iguru sure na cancer no neni na gado besha mihuko neni na gabia hihi ni akinyite mwisho bona gatonyo no kiona hena mundu na bia hihi cingia muhe cida no kana kemoyo engiri niki ruo rugocire niguo ga digest ni guguthira na ni gugutweka ni akamuohera uyu kweli issue iha trust kana kumuohera na jugi atire ni de mutumia uyu ri ona igiamba gukua burden de mwene sorry tondu for sure looking at everything etukira maundu mothe nduke muna ciothe no ngiri 10 thiini wa mirimu uyu na hi muthuri ni aninire hinyari igiuga hau no ungejika kamua but tutingira na thutha kwa na mbere ni riri muthuri trust yaku ni eherire ni trust eherire na kiaga value angikorwo we ni kurekeria mamia kwe no niguo mutu wake ureciria mutu wake uroiga ukiri wake no morning ni guthira ke season kia morning ni hako hena kende ihinda kiu gia kuona atiriri bargaining angadangia kwite tigane giki na hu no mundu eblamaga ko hi ni ndatengerie tene ko ni ndamurite ciugo ici ni kuhituka na yahituka ni mukaria no he handu muthuri ucio guturire nyangoro sure ngai atangi muteithia ukikiburi mu gikuo ni kia ngai gikuo ni kia ngai tigiaku na tuwe wamuragire no ri muthuri arona hindi iria akobataraga muno ri ndwarugamire nake hakiri ciake ni gwirona no riri gabuku gaka tondu no igwa akomagitine kuma hindi yo na akarira ndumaine ehika ena kabuku arandika tondu na kabuku gaka ndaratiga ne tondu twatureko riu tutu hihi kabuku dio no ingiciria atiriri gucire mutu wake nura overflow bona gatonya na thuri kaingire ona ni mandika muno diary tondu angiaga mundu ekota kwaria nake kiria kingoga gitransfer ga kabuku-ini na rimwe na counseling ni tura mundu eke oguo niguo iria cingoro ri cihana ta cioima gucire randika maruo maria namo na ngeuria possibly no akwa kigera kindu gigwitwo depression it's possible tondu no ni sign ya depression na kindu kingi ngitigira muno ni riri ndakwa kinyite maniac depression iretora mundu kinya kundu gwa suicide tondu ndramenya ikana andika will yake kana randika ki hii ni kwimena akemena kona ni oragire nyina na ngoda ukwira mutumia tu oragire mamu wao ko ngai ni avangite guthigwo wake ni ku tigiti yake ni yakinya ri no angiagithire no muthuri uyu ri ningi ndiwe ingimwethera mundu kumuteithia ta muthuri uhigireire maundu maya mundu angiaria nake tondu angiaga mundu akwaria nake no eke kiundu kingi hiyo nawe mwenyewe no guo araikara ri that on its own is depression ni murimu na unfortunately depression niyo iramonia thonewe koguo wimenyerere bado ona gukorwo na ti violent kiria ngika ni kumutiga at the worst of it all tukiwa kindu kia kiuru muno angika ni kuma thie no to tutikwenda kinya hau ri mwethere uteithio sure anyway katobe tutithie na tugicoka tuthie na mbere na ciuria NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Kuri arutwo, one of the best escapes from the prison of procrastination is to take even the smallest steps towards your goal. We murutwo warikiria form 4. The way to get started is to quit talking and begin
doing. Goko NIBS Technical College uli na chance to begin your career coordinator, interior design, fashion and design, hairdressing and beauty, advanced healthcare assistant kana caregiver na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩrathiĩ na mbere. Tucerere campus citũ Thika Road campus, Nairobi campus ona kana Ongata Rongai campus. No tuhũrĩre thimũ 011-030-100 kana utwandĩkĩre message ya WhatsApp 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩũraigua ũgĩthĩnio nĩ mwĩrĩ, tiga gwetherera kĩhonia nenda-inĩ. Aga Khan University Hospital mararehe specialist, clinics, diagnostics na pharmacies hakuhĩ nawe. Cemania na ataaramu ta pediatricians, cardiologists na gynecologists o hau hakuhĩ na gwakuja Akai Plaza, Jewel Complex Roysambu, Vashal Center Ruiro, Juja City Mall, T Plaza Thika kana Kilele Mall Keno. Cerera rũhonge rwa ũrigitani rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ũmũthĩ kana ũhũre thimũ 0730-011-888. Aga Khan University Hospital, world class care here and now. Gakua rĩngĩ nĩkĩoraga ningĩ gatarĩ gathimũ karĩa gakwa kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa ngari ndĩraruta kũmbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici na nĩguo thimũ ciagĩire raithi ko taiguĩte ũhoro wa Sokomurwa rĩ nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩka Sokomurwa ingia ndani ya soko tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ nĩ ũhũthũ. Hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Haya, ke tucokererie ciũria-inĩ na nĩ nyingĩ na ndũkamakiona kĩũria kĩrĩa wĩna kĩo na tũti kũhota gũgĩcokia ndũkũmaka mũno tondũ kĩũria kĩu no tũgakorwo na ihinda rĩa gũgĩcokia kiumia tũrorete. Na ririkane rũciũ Petans Technical Training Institute mena graduation nene mũno kũrĩa Dubai Stadium. Arutwo arĩa marĩkĩtie gwĩka kothi na makehotanĩra na njĩra nene nĩ magĩkorwo makĩhumbwo thũmbĩ na mũno makĩria aya nĩ arutwo rĩu magagĩkorwo makĩheo rũtha na license ya mũndũ oime agethũkũmĩre na ageke ũrĩa abundithĩtio. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno na kĩũndũ gĩa ũkũngũĩri mũnene hĩndĩ ĩno magagĩkorwo makĩhumbwo thũmbĩ nĩ kũrĩa Dubai Stadium mũthenya wa rũciũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ndakorwo ningĩ ndakwĩra ũhoro wa Uniteds ni home, your trusted financial home, na ndeto njega nĩ atĩ we mũruti wa wĩra wa gĩthirikari nĩ ũraheo kuma kũrĩa kwa Uniteds kĩrĩa mareta check of loan. Check of loan nĩ kuga ndũgũthiĩ kwĩ Uniteds wĩna title kana logbook ona kana ũkuanĩtie guarantors anga ũyũ nĩwe anga kĩ. Gũtirĩ maũndũ macio mothe. Maũndũ nĩ mahũthĩte tondũ ũrabatara o payslip yaku ũkorwo ũkĩamũkĩra rũni rwaku na ũcoke ũheo mĩaka 12 ũrĩhe ngombo yaku kahora. Kameme kayo ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ Naroko 101.3 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank's Keep Growing Movement. Tũkĩaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia o ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara, kũgũra mũgũnda, gwaka mũciĩ ona kana kũheo promotion. No mane atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya o manini. Gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, ũkĩarutanĩria kũhonokia mbeca nyingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing Movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethera-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya rũgendo-inĩ rwa gũkũra. Na harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra, Stanbic Bank marakwĩra keep moving. Aya, mathaa maratwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩkinyia hau. Ndona atĩ kĩũria kĩngĩ tũngĩhota gũcokia, no nĩ tũragũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri tũtanoka kũrĩkia maũndũ maya mothe. O rĩngĩ kũrĩa gwa bengi ya Stanbic Bank nĩ wanyitĩrĩrwo na ũranyitĩrĩrwo mũno mũno nĩgetha biacara yaku ĩkũre. Na gaka nĩ kaũndũ menako kwanja ga gũteithĩrĩria biacara iria ciĩtagwo cia family businesses. Family businesses nĩ ikoragwo ci special tondũ ĩno nĩ biacara nĩ ya family, no kona nĩ
legacy ya mĩaka mĩingĩ no kona ũrĩa wambĩrĩirie biacara ĩyo ya family ndariho we nĩwe wanengerwo werwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ twakũhokera biacara ĩno mĩramate o mĩtwarithie na mbere rĩu we ũcoke gũtuĩke atĩ nĩ wathongomania biacara ya family andũ acio nĩ megũkũmena mũno mariugaga mathĩna mothe macemania namo atĩ nĩ tondũ nĩ wathũkirie biacara ĩyo ya family no rĩngĩ ona ti mahĩtia maku we wĩkĩte accounts wanengerwo biacara ya thibitarĩ ũtwarithie na mbere rĩu maũndũ macio no makorwo makĩũranwo ũgwĩka atĩa batiga njũke ngũhe ũteithio tondũ Stanbic Bank nĩ marenda gũtwarana nawe we mũramati wa family business nĩgetha mũrigo ũyũ ũhũthe nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩrie ndeto yothe Pastor Jane reke tũkinyie hau tondũ ndona mathaa nĩ ta mathi niĩ ndiũĩ nĩ kũ mathaa macio mathiĩ nĩ mateng'era mũno na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ kĩanjĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩega tugĩre ũhoro na ũtũnengere kana Baka Detox nĩ kũrĩ andũ maretia sawa nĩ nguo mũrathimo mũno kiumia kĩega bwana Gatonye Eunice Wapa nĩ gũkũgeithĩtie mũno na my cousin wĩtagwo Evans Eunice Wapa nĩ watakwa mũno na my cousin wĩtagwo Evans Marũrũ Gĩcanga nĩ makũgeithia mũno ndageithĩka mũno na nĩ ngwĩtwo ngũgeithie nĩ Fred Kahũra nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Golden Dreams mendagia mĩgũnda alright ndageithĩka namba ya Detox nĩ 0722 699 890 0722 699 890 mũndũ enda gũtheithia mwĩrĩ mũndũ enda ikara mwega nĩguo karibuni sana na mũnyandĩkire message handũ ha kũhũra message nĩ raithi thank you Pastor Jane tũkwendithĩrie wega Ngai akũrathime mũno asante sana